Gĩcigo-inĩ gĩa Gĩkambura, gĩcigo mbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, President William Ruto anyitanĩire na atongoria matiganĩte igongona rĩa mathiko ma Isaac Icũng'wa Ngugi, ũrĩa nĩ ithe wa mũmbunge wa Kikuyu Kimani Icũng'wa. Nĩ igongona-inĩ rĩrĩa President ahũthĩrire gũthingata Kenya ona mũng'ethanĩro matige kũhunjia ũrĩa bũrũri ũcokete na thutha ndeto iria hareganĩte nacio. We must believe in this country. We must believe in ourselves. We must stop the negativity. We must not stop the naysayers and those who speak negatively about our country. Kenya is not a failed state. Kenya is a great nation. President arauga thirikari yake nĩ ĩkĩte maũndũ matarĩ makinyanĩrio nĩ thirikari cia hau kabere ta ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa SHA ona kũgacĩra kwa ũrĩmi. And I am telling you it is possible. Look at what we have done with the economy in 3 years. Look at what we have done with agriculture in 3 years. Look at what we have done with housing in 3 years. Look at what we have done in universal healthcare in 3 years. I promise you we can change this nation in our lifetime. Atongoria arĩa manyitanĩire na Icũng'wa thabarĩ-inĩ ya mũthia ya ithe nĩ mamũganĩte we mwene ona Kimani Icũng'wa, makiuga Icũng'wa nĩ akoretwo mũhari wa mbere gũtetera thirikari atekwenyenya, ũndũ ũrĩa President ekĩrĩte mũkonde. Many times he told me that ukisikiza mambo ambayo yanasemwa yako, hakuna jambo hata moja utaweza kufanya kwa maisha yako. We must be honest and open. We must work hard. We must struggle to feed our families. I am very happy that this year, by God's grace, we will harvest close to 75 million bags of maize. And as a result, it will be the highest harvest in the history of Kenya. Gũkĩrĩ ũguo ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ndĩnahota kwĩgita mbũkĩrĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ, atongoria a mbunge cia Senate na ya kĩbũrũri makĩoneka gũkĩra ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Unajua wakati yetu kama next year December ndio tunafungua maneno ya matusi. Next year December. Sio sahi. 1 year to the election ndio tunafungua hii mlango ya matusi. Hii naona sasa imefunguliwa mapema. Mimi naona hii syllabus paka watu wakae chini waangalie tena. If my majority leader stands here and fights only for the Kalenjins, what a country we're going to have as Kenyans. Lakini mzee hakuangalia kabila, he saw Kenyans. Kila mtu ana jukumu lake. Na jukumu zetu zote ni kuweka nchi yetu pamoja, tusungumuze mambo yanayoleta watu pamoja. Isaac Icũng'wa Ngugi akuire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 105, aramithi ya tarĩki 4 mweri-inĩ ũyũ harĩ gwake mũciĩ Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu.